Namba nene ya aciari aria mari na ciana iria irĩ na wathe wa gwatũka kĩromo na ũrĩa ũĩkaine ta cleft makoretwo makĩmahitha na kwaga kũmakinyia thibitarĩ-inĩ nĩguo marigitwo. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩhithũrĩtio nĩ SETH MATHIUS ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Love Without Reason na kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩtangĩkĩra ciana ici gũkũ bũrũri-inĩ. A child with a cleft lip, we recommend 6 months and above, and we have operated on patients that are 70, 80 years old as well. So there is no upper limit. In terms of the palate, we recommend 15 months and above. It's important that the child is in good health. It's important that the child's safety is taken care of. We take safety very, very carefully. We also want to make sure that all the recommended the requirements that is needed in terms of the fitness of the baby or the patient before the surgery is met. Akiaria re thibitari-inĩ ũmwe kaunti-inĩ ya Kiambu, Mathias augĩte aciari aya kũhitha ciana ciao gũcũngĩrĩirie namba nene yao kwaga kwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ ikundi itiganĩte hĩndĩ ĩrĩa warekererio. All over the world in different countries we were able to do nearly about 1,000 surgeries. Our doctors come from many different countries, including the local countries themselves. In Kenya, we have done this is going to be our 5th national camp, and we have reached over 250 patients. Ongereire atĩ nĩ maranyitanĩra na mathibitarĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũrigita mũrimũ ũyũ, kuona hĩndĩ ĩrĩa ciana ici ciakinyio thibitarĩ-inĩ no makorwo makĩrigitwo. So our passion is that we want to work until the world is cleft free. We want to work until there are no more sold. So in that regard, we are open to working with the hospitals that are ready to have us. Mwena-inĩ wa ataaramu nĩmorĩtie thirikari kũgacĩrithia NHIF nĩguo gũtangĩkĩra ciana iria irĩ na wathe ũyũ. Number one, as Kenyans to come out and assist and volunteer in any form, one or another, either through bringing these children to the hospitals or volunteering in cash and kind to just support these kinds of initiatives. But the second thing is for the government to develop policies that can safeguard people against catastrophic events, because as we know, the biggest challenge or the biggest reason why people don't come out to get treatment is because of affordability. Niturehoka wiki ino nitukuhota ku reach about 50 to 70. Koguo nituroria aciari meyumirie aria mena ciana cina thina uyu moke mathondekwo tuhu nigetha tuhote gucenjia community na uria andu monaga the condition. Handu-inĩ ha Kameme TV, njitagwo Wainaina wa KIRIA.